Tupate venye Nĩnĩmbĩ-inĩ ici cia mwaki nĩho andũ ana marakuĩrĩire hwaĩ-inĩ wa ira mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũrakuruhanirie ngari inya. Arĩa mareyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka nĩ matarĩirie ũrĩa marahonokire gĩkuũ ciarera na thutha ũcio gũcoka kwĩrorera matarĩ na ũhoti o wothe wa kũhonokia arĩa marakwamĩte ngari-inĩ ici. Egeza tu gari kando ya barabara na kwa dakika tu kidogo, tukitoka kwa gari dakika kama moja haikuwa imepita, tukaona lori mbili zimetoka juu za mafuta, zimetoka Eldoret. Fika kwa hii mteremko, lori ya nyuma ile ilikuwa mrefu, ni kama ilipoteza mwelekeo, brakes maybe ni kama zilifail na ikagonga gari ya ilikuwa mbele, pia ilikuwa lori ndogo ya mafuta. Hiyo lori ndogo ikapandia gari yangu juu na ikalipuka, ikagonga transformers ikalipuka. Wakati transformer ilikongwa, moto ikalipuka, watu wamechomeka mahali hapa kiasi ya kutokutambulika. Unaona tu kitu kama kisukuu, lakini kumbe ni mwanadamu. Agĩkĩra mũkonde riboti ĩgiĩ mũtino ũyũ, kamishna wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ augĩte kũrĩ andũ angĩ 7 arĩa maragurarire mũtino-inĩ ũyũ no no marathiĩ na mbere kũrigitwo. Tumepoteza watu wanne, au watu wanne, wawili wamechomeka beyond recognition, alafu tume-identify tu mtu mmoja ambayo alikuwa driver ya Canter. Maduka zimechomeka, 3 buildings ambayo ilikuwa in house 10 shops, na wamepata hasara tofauti tofauti. Oho akĩũria matereba kũgĩa na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩguo kũnyihia namba ya mĩtino ya barabara ĩrĩa yongererekete na gĩkĩro kĩnene ica ikuhĩ. Drivers wetu hapa ni mteremko na hata kuna bumps ambayo imewekwa izuie drivers ku reduce speed. Hawazingatii hiyo. Though hatuwezi sema ni nini ilisababisha driver ya trailer ku lose control. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirwa.